Tariki ĩmwe mweri wa gatandatũ mwaka wa 2017 nĩrĩo bogi ya mbere ya mũgithi wa kĩrĩu wa SGR wa gũkua athii wakũrire ũkĩarahũra mwĩhoko wa bũrũri wa Kenya harĩ kũhũthia ũkui ũndũ ũmwe na kũrehera bũrũri kĩgĩna kumana na ũkui ũyũ. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 2 kuma rĩrĩa mũgithi ũyũ wambĩrĩirie kũruta wĩra, ministry ya ũkui nĩyanĩrĩire mũgithi ũyũ gũkorwo ũkuĩte athii milioni 4 gũkinyĩria ũmũthĩ. Gũkũ nacio bogi cia mĩrigo ikĩgwetwo gũkorwo ikuĩte makĩria ya container 382. The impact in terms of our economy has been massive. Before the launch, we used to have 50% or less occupancy of hotels in Mombasa. Now it's been confirmed we have like 90% occupancy. Ona gũtuĩka ũkui wa athii ũkoretwo ũkĩambatĩra o mwaka, thĩna mũnene ũkoneka gũkorwo harĩ ũkui wa mĩrigo. Ũmũthĩ rũhonge rũrũ rũkĩhota o gũkua nuthu ya mĩrigo ĩrĩa rũtanyĩte gũkorwo rũgĩkua. Nakĩo kĩũria kĩnene gĩkoretwo arĩ mathabu ma faida na hathara ya ũruti wa wĩra wa reri ĩno. Ministry ya ũkui ĩkĩrotwo nĩ kwaga kũheana mbica theru ya umithio wa mũgithi ũyũ. Ona ũmũthĩ Minister James Macharia akĩoneka gwĩthema kũheana anja ĩno. What is important is the service is providing. That's what you must be looking at. Let's not confuse matters by saying SGR is loss making. That does not make sense at all to say that. What is important is to say, is it serving the Kenyans? Is it serving the purpose for which it was set up? Na rĩrĩa andĩki a mohoro mathire na mbere kwenjera ũndũ ũyũ, Macharia auma no wa kuga. These are public investments, public infrastructure investments, which will not find a P&L or a balance sheet to evaluate. That's all we can say for now. So those numbers about 10 billion, this and that, those are besides the point. Next question. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rwa KNBS, ũkiuga reri ĩno wareheire bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 5.7 mwaka mũhĩtũku, gũkũ mahũthĩro ma reri ĩno magĩkinyĩria ciringi bilioni 12. Ũguo nĩ kuga kĩgĩna makĩria nĩ kĩrahũthĩka kuma na nja nĩguo kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno, ũndũ ũrĩa rũhonge rũrũ rugĩte no ũcenjie mĩrigo makĩria ĩngĩkuo na reri ĩno. Let us reflect on the successes. The impact on GDP in our country is estimated it will go up to 1.5%. So that by the time we start repaying these loans, which will be next year, already we shall not overburden the exchequer. Kuna thirikari ya bũrũri wa China yaheanĩte ihinda rĩa mĩaka 5 wa kamũira bũrũri wambĩrĩirie kũrĩha thirĩ ũyũ, rĩu ihinda rĩrĩkirie kũinĩkĩrĩra, ũguo bũrũri ũgĩtanya gũkorwo kĩrĩha thirĩ ũyũ kwambĩrĩria mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Ũguo arĩ kuga mahũthĩro ma bũrũri no nginya mangĩambatĩra. Kwa ihinda rĩrĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa waki wa reri kuma gũkũ Nairobi nginyagia Naivasha ũrerĩkana gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana. Ministry ya ũkui ĩkĩranĩra wambĩrĩria wa ũkui kuma mweri wa kanana mwaka ũyũ. Kuona mĩaka 5 ĩrĩa bũrũri wa China wahete bũrũri wa Kenya ũkirie kũinĩkĩrĩra harĩ ũrĩhi wa thirĩ wa waki wa reri ya SGR, hatirĩ ũndũ ũtangaja rĩu thirĩ ũyũ nĩ ũkwambia kũrĩhĩka kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Cio Kimau, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.